Thutha wa kamiti bunge-ini kuhofania Kwamurwo gwake ta muikariri wa kamiti ya guthingicira micara SRC na bunge ya bururi yakindira itua riri. Bunge gitikanĩria na kamiti yake gina kũgũithia rĩtwa rĩa Dr. Ben Chumo ũrĩa ũrendekithĩtio ni President Uhuru Kenyatta ta muikariri wa SRC. Kamiti no yake gina riboti-inĩ yayo kũrĩ bunge rũcinĩ rwa wagatatũ kiuga Chumo ndakinyanĩirie kĩmĩgendere kũringana na gĩcunjĩ gĩa 6 gĩa gatiba igũrũ rĩa mĩgendere ya mũndũ o wothe ũkwamũrwo wabici-inĩ ya muingi. Kamiti no igikinyanĩria itua rĩrĩ kumana na ciira ũrĩa umung'etheire hamwe na angĩ magĩcukĩrwo ngukumio kambuni-inĩ ya thitima ya Kenya Power igũrũ rĩa kandarathi ya ciringi bilioni 4 na milioni 500 ya thogora ya transformer kambuni-inĩ ĩyo. No Chumo mbere ya kamiti ĩno akoretwo agĩtĩtithia atĩ we ndarĩ na ucuke ona thutha wa kũrũgamio mbaũ-inĩ kiumia kĩhĩtũku hamwe na maabitha angĩ a kambuni ĩno ya Kenya Power. I am innocent until I am proven guilty. Chumo ningĩ akĩrĩkana ndeyeheretie ta muikariri wa kanjo University ya Egerton. Mũtongoria wa ingĩ bunge-inĩ Adan Duale akoretwo akĩhĩta no nginyagia rĩtwa rĩa Chumo rĩhofanio nĩ bunge. Within the reading of the Constitution and the Public Parliamentary Approval Act has failed and cannot be approved by the relevant committee that is vetting or the House. President Uhuru Kenyatta rĩwe gũcũngĩrĩria kwamũra mũndũ ũngĩ kũihũria ithenya rĩu rĩa muikariri wa SRC ithenya rĩrĩa rĩrĩga gũtigwo ũtheri-inĩ Sarah Serem thutha wa kahinda gake kũinĩkĩrĩra kamiti-inĩ ya SRC. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.